El Nino yurite. Tukoretwo tukimera amatikaatinie miti matikahande buruga mwakwe na njui tondu icio nicio citonya thina cigeko no tukoretwo tukihanda mirangi na umakiria tukamera makorwo na mitaro mathondekete mitaro ire yagirire nigetha kwigitira ugwati uri ungiuka hamwe na arimi gukorwo magithomithio njira cia kugitira tiri gukuo ni mai. Thirikari nene nayo kugerera kuri mubunge wa Rari Mburu Kahangara makiranira guthondeka macukuru maria mihango ya githomo ithararagio ni kiguo kuhitukira irathi na cioro cia marima kuihura niguo mathondekerwo mbere kugitira ugwati. Kwina mbeca iria cibangeirwo cingiteithĩrĩria matũra-inĩ ũguo akorwo nĩ gũclear kũrĩa hihi kũngĩkwama maĩ kana culverts thĩinĩ wa mabarabara nĩgetha korwo gũkĩhota gũthiĩka na thĩinĩ wa environment na thĩinĩ wa maobici maitũ as members of parliament nĩ tũrĩ na mbeca iria tũngĩtũmĩra hihi handũ harĩa tũngĩkorwo tũkĩona harĩ na thĩna. Honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari onacio cikĩingĩrĩra nĩguo gũthomithia mũingĩ njĩra cia kũngania maĩ nĩguo mamateithie thutha wa mbura. Bengi ya Equity ikiheana ngombo huthie niguo arimi mahote kugura matangi ma kuiga maĩ. Mundu agoka bengi tondu akĩrĩ member wa Equity agekĩrwo itangi agekĩrwo maĩ agekĩrwo solar ya thitima agekĩrwo biogas niguo kahota kuruga atagũtema mĩtĩ. Mũingĩ ukiuga nĩ ukenereire makinya marĩa thirikari iratacukia no makoria makorwo makinyĩirio ndawa cia gwĩkĩra marima ma maĩ marĩa mahũthagĩra ũndũ ũmwe na neti cia kwĩgitĩra rwagĩ. Maĩ mau nĩ mambataga cioro igatukana na maĩ no twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩtũrere ndawa twĩkĩrage maĩ marĩa ma marima-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩng'atua Kĩjabi Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.